Gicunjĩ kĩa 78 harĩ igana kĩa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya kĩrĩ thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 30. Riboti ĩno nĩ kũringana na bengi ya thĩ nĩyo World Bank. Gĩkĩ nĩkĩo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩratindĩka ũtonga wa bũrũri na gĩkĩro kĩnene, tondũ nĩkĩo kĩrĩ na mayũ ma gũtabania mĩhang'o ĩtiganĩte. No ningĩ gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũingĩ kĩrĩ ũgwati-inĩ, na mũno airitu kumana na wĩthĩ na ũrugarĩ ũrĩa marĩ naguo. Rĩrĩa meingĩria iciko-inĩ cia kuonana kĩmwĩrĩ, aingĩ ao matiendaga kwoha nda nĩ gũkorwo hihi marĩ thukuru, ti ahiku kana thoni cia kũgĩa mwana matahikĩte kana matarĩkĩtie gĩthomo. Itũmi ici rĩmwe nĩcio itumaga mahũthĩre ndawa cia kũrigĩrĩria nda iria ciũĩkaine ta pills. Kũringana na marigĩtarĩ maũndũ mahutanĩtie na ũciari, harĩ gĩkĩro kĩrĩa mũndũ atagĩrĩire gũkĩria harĩ mwaka harĩ ũhũthĩri wa ndawa ici cia pills. Tũbũrũgũtũ tũu tũtatũ na tũbũrũgũtũ tũtatũ rĩ thĩinĩ wa mwaka ũmwe rĩ, nĩtuo ndĩra insist atĩrĩrĩ tũkorwo twĩna guidance ya ndagĩtarĩ ũyũ ũrĩa areka. No airitu maracinyua maita maingĩ makĩria ya ũrĩa ciagĩrĩire kũnyuo, tondũ gũtirĩ na enough guidance kuma social media kana kuma madagĩtarĩ ũhoro wa contraceptives, koguo andũ manyuaga o menda kana maigua kana mona nĩ hena necessity ya gũcinyua. Koguo no mũndũ no anyue rita rĩmwe wiki, maita merĩ wiki, nginya maita matatũ. Most of the time if they've had sex and they wanna feel kama wanajishuku, wanaenda tu wanameza tu immediately. Airitu mahũthĩraga maita maingĩ ona per week, makahũthĩra ta thikũ 2 in a week. Wega kana ũru wa ndawa ici nĩ atĩ irĩ raithi, na nĩkĩo airitu aingĩ mahotaga gũcigũra na gũcihũthĩra. Bagiti ĩmwe nĩ gatagatĩ ga ciringi 100 na 100 rĩa 20. Amwe macinyuaga nĩ kwaga kũmenya ũru wacio, na wangĩ magacinyua magĩetha kĩhonia gĩa thĩna ũrĩa marĩ naguo kahinda-inĩ kau wa kwoha nda. Na ningĩ ũngĩheo advice nĩ mũndũ wĩrwo ndawa ici no cigũteithie ũrĩ hatĩka-inĩ rĩ, ndũngĩaga kũnyua. Ĩrĩa njũru pill nĩno ya gũcokerithia atĩ emergency, mũthenya wa gatatũ makĩonana na mwendwa wake nĩ emergency, mũthenya wa Jumamothi makĩonana na mwendwa wake nĩ emergency, Sunday hwaĩ-inĩ makĩonana na mwendwa wake nĩ emergency. Rĩrĩa cianyuo makĩria maita matatũ harĩ mwaka, ithũkagia njĩra ya ũciari, ũndũ ũrĩa ũtũmaga kwoha nda kũgĩa hinya kana kũrema biũ. Side effect o rĩngĩ ndauga system nĩ yarũgamĩra. Number 2, ũkona mũtumia ũyũ nĩ agatwana, nĩ ahingara. Number 3, ũkona mũtumia ũyũ nĩ ambĩrĩria kũhiana masculine ũndũrũme, tondũ rĩu hormone iria cia kũmũtua mũtumia rĩ nĩ ithirire. Estrogen rĩ nĩ igiririo, follicle stimulating hormone nĩ igiririo, luteinizing hormone rĩ nĩ igiririo. Rĩu akambĩrĩria kũmasculinate akahana tarĩ mũndũrũme, ũkona nĩ agĩa tũteru na akaira haha ũguo rĩ, ũkona na gũkũ rĩmwe amwe rĩ marakĩgĩa nderu nginya mũgaciona. Harĩ amwe njiguĩte makiuga ũhoro wa kahinda kao ka mweri gaka-affectwo, ĩkaga kana ĩgoka maita maingĩ gũkĩra marĩa yagĩrĩirwo nĩ gũka. Kĩrĩa kĩngĩ gĩthũkagio nĩ pill nĩ rĩrĩ, nĩ transport corridor. Transport corridor nĩyo fallopian tube, nĩyo mugaga mĩberethi, nĩ ahingarire mĩberethi, ĩhingaraga ũguo. Pill ĩthiaga ĩgathũkia kũu environment ya kũu rĩ, gũkahana tarĩ mũberethi ũrĩa ũtwaraga maĩ ũcokete ũgekĩrwo rami gũkomagara. Ũgwati mũnene nĩ atĩ ũhũthĩri wa ndawa ici ũthũkagia nginya ciana cia mutumia kana mũirĩtu anacihũthĩra na njĩra ĩtagĩrĩire. Nĩ hakoragwo na ũgwati mũnene wa ciana iria ciaciarwo gũkorwo na mathĩna ma kĩmwĩrĩ. Yes, caused abnormalities in the cervix and is believed to result in cervical incompetence, meaning that the woman will always have miscarriages. Athiriti arũme na rĩmwe aciari amwe nĩ macangagĩra harĩ kĩmiri gĩkĩ, hihi makĩmenyaga kana matekũmenya. Na nĩ kũrĩ anake mathiaga makuĩte pill haha mũhuko-inĩ, nĩgetha rĩrĩa mũirĩtu arĩ mũria ndoha nda, nake akamwĩra ũkĩohana ndĩna bullet haha mũhuko, rekei ndĩmwĩre ũcio ti mũrataguo. Rĩrĩa airitu maragiĩka kumana na mathĩna ma ndawa ici, endia a ndawa bũrũri-inĩ no mbeca maraingĩria. Kahũa kao keruaga o kiumia, na nĩ imwe cia ndawa iria itumĩte biacara ya wendia wa ndawa ithereme. Hutumika sana, especially from Friday to Monday. So tunapata kwa chemist
kuanzia Friday tuko na stock ya kutosha, inatufikisha Monday, kwa sababu wasichana wadogo wanapitia chemist wananunua. Market ya daisha kugama ni nene fio tondu ni andu aingi muno mari campus na campus ni nyingi na ni andu aingi macihuthagira, especially airitu aya maingira campus orio. Unyuire niki? Unyuire nigetha ndukagie mwana ta mwana ari nyoka. Unyuire ndunetigira HIV, ndunetigira cancer of the cervix na nicio iria ingitwaranaga, ndunetigira sexually transmitted disease, uretigira kwoha nda. Mamwe ma makinya maria thirikari irakinyukia kunyihia kana kunina uhuthiri wa ndawa ici ni kuheana mibira ya kuonana kimwiri hatari marihi na njira ya kumiiga kuria andu anini mathiaga kaingi kwa muhiano thibitari cia muingi na huduma centers. Gicunji kia 60 hari 100 kiaria mathiaga gwetha motungata ma thirikari thiini wa huduma centers itiganite mari na ukuru wa gatagati ka miaka 18 na 34. Mugikuyu ugire murega kirwo ndaregaga kihetwo. Atumia na airitu mangia kwimenyera iguru rigi uhuthiri wa ndawa ici miaka 10 kuma riu bururi wa Kenya ni ugakorwo na thina wa atumia na airitu aria magakorwo ihiko-ini no makabatara gukorwo na ciana gukorwo matari no hoti wa kwoha. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki.